mamwe ma maria tukuhariirie iNooro Hwainĩ. Thirikari kuga ikundi iria ciumbagwo mugaru na watho ni cianjitie gucokereria. Kamiti ya bunge kurekereria kungania mawoni iguru ria watho wa kigina wa mwaka wa 2023. Na meharĩrĩria mokũngũĩri wa Madaraka kũrĩkĩrĩra kaunti-inĩ ya Embu. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa iNooro TV ni undu wa kunyitanira na ithui Hwainĩ wa umuthi. Maya ni mohoro ma iNooro Hwainĩ ngikwamukira mitambo-ini njitagwo Gathani wa Njihia. Ori gitwa ucokeria ngatho cia mwanya ni kunyitanira muthenya uyu wa gatatu muthenya wa ndurumeni no gukinyira ona cia hadara ithatu. Nitao muriki wa mucoki tuli hamwe na Wangari wa Macharia niwe mumemerekia witu na ruthiomi rwa tauri na njira ya ciiko. Tukiambiriria mohoro maitu Hwainĩ wa umuthi, Minister wa Ugitiri Kithure Kindiki augete ati gikundi gikirire mukana kia mugiki ni gicokereirie ona gutwika gutire oira aheanite wigie ndeto yo. Maya mokete riri minister uyu aregete kwaria iguru ria kugiritanio kwa uria wari president wa hau kabere Uhuru Kenyatta na gikundi giki kia mugiki toria Jenga wa Wambui aratariria. Akiaria hindi ya kurekereria ripoti ya wĩra ũrĩa arutĩte thikũ 200 iria koretwo wabici, Minister wa Ugitiri wa Thĩinĩ Kithure Kindiki anyitĩrĩirie ũhoro atĩ gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa mũngĩkĩ nĩ gĩcokereirie bũrũri-inĩ. In Central Kenya, we have seen during the period under review a re-emergence of cultural extremism by groups which are proscribed under the law of Kenya and which some people would like to revive. We saw them chanting the other day outside the DCI when we arrested a suspect. And you can see the courage, the demeanor, the impunity of these criminals. I spoke on Sunday. Kindiki ni aregete kwarĩrĩria ndereti ya kugwetania president wa kana Uhuru Kenyatta na gikundi kiu thengia wa atongoria mwe thirikari-inĩ kumugwetania na kwarahuka kwa mihango yakeo. You occupied the highest position in this country. What else do you want? You are the richest man in this country. You literally own this country, including ourselves. What do you want? The former president to crime. I cannot comment on that. I'll respond by saying as follows. That any person who is involved in encouraging crime, doesn't matter their rank in society, they have a debt with me and my officers. Kindiki ongereire ati kuri na andu manyitetwo makigwetanio na tharikira ya mugunda wa family ya Kenyatta wa Northlands uri uri Ruiru, akiuga ati ica ikuhi ekwirwo acio ni mekuhingurirwo thitango. What happened in Northlands is a serious crime, and I want to report, yes, we have undertaken investigations and we will be arraigning some suspects very soon. It has taken a bit of time because of the politicization around it. And I have said to you, dear Kenyans, we don't want to politicize national security. Onia komithetie ciiko iria cionekete mirurungano-ini cia maobitha borithi kuhuthira hinya mukiruku na gutharikira rurungani na andiki a mohoro, akiuga ni marikitie kwambika uthuthuria wao. Ngiribotera iNooro TV njitagwo Jenga Wambui.
kugena kuo kamiti ya bunge ire koretwo kiungania mawoni iguru rigi watho wa kigina wa ugania wa besha ya mwaka wa 2023 ni inikireirie kugania mawoni. Kamiti ino irekereirie cikaro ciayo thutha wa thiku kenda cia kuoya mawoni kuma ikundi igana rimwe ria 51 na Akenya aikiro ngurani. Kamiti ino riu irigarirwo gukorwo gitabania geikaro na minister wa kigina hamwe na ruhonge rwa KRA niguo gucirira mamwe ma mogororuku maria Akenya mendekithitie mbere ya watho uyu utamenetio kuria bunge. And the committee how thiko ya muthia ya kuoya mawoni ma muingi megie mendekithia ma watho wa kigina wa mwaka wa 2023 na mwaka wa 2024 uria wendekithitie mogaruruku kihiri urihini wa magoti. Kamiti ya kigina ire tongoragio ni mubunge wa Molo Kuria Kimani icemanitie na Kenya 55 kuma kundu gutiganite aria mataririe kuhinyiririo ni murigo wa magoti na ru marenda abunge gukinyiria president mateta mao. Hizi nyumba za kukodesha zile already ziko mkizunguka Nairobi mtapata hizo nyumba ziko vacant. Hamuja jiuliza wale watu wanahama kwa nini na wanaenda wapi? Yule mtu ameshindwa na kulipa nyumba, ameshindwa na chakula, sasa amehama ameenda nyumbani. Tena mwafikia yeye kule nyumbani muongeze kodi ya chakula, sijui mwataka ahame tena kutoka nyumbani aende wapi? Akenya aria mekinyitie kuheana mawoni mao marenda thirikari ndikogerera igoti ririko kana ririko riria rikuhutia thogora wa indo cia mahuthiro ma o muthenya na uguo kwambatiria thogora wa muturire. Kabla hamujaendelea au kwenda kule bunge msema mnapitisha, msimamishe, muje mashinani, mjue hali iko namna gani kule mashinani, kwa sababu mahali mwatarajia kufuna hakuna mafuno. Akenya aingĩ arĩa meyumĩrĩtie makinyita mbaru igoti rĩa waki wa manyũmba makiuga nĩ rĩgũteithĩrĩria na njĩra nene gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ a ikĩro ngũrani na kũhatũra famĩlĩ nyingĩ kuma ũkĩa-inĩ wa gũikara nyũmba-inĩ itarĩ na gĩtĩo. Okay, tuko katikati ya Runda na kanga nikimis kuishi hizo nyumba kubwa kubwa. Nitumie hii kusema hata kwa choo unaenda kwa nyumba, kufua unafulia kwa nyumba. Okay, naipendanga, lakini ile mshahara mimi niko nayo hainitosheleki nifike hapo. Lakini sasa hii mmekuja nayo ati mtatujengea nyumba, najivunia kwa sababu siku moja mtoto wangu akitembelea Kablus hata Waruda anatembelea Kablus. Sasa hivyo nafurahia. Mimi naonelea iko tu poa juu tutapata kazi ya mjei huko. Juu bado mlituambia kazi ya mayouth bado hatujaiona. So mimi na suggest hizi manyumba zijengwe ndio tupate kazi ya mjei huko. Hĩndĩ ũyũ amwe a Kenya maugĩte kwa ihinda rĩrĩ matirĩ na bata wa gwakĩrwo nyũmba nĩ thirikari o kĩrĩa marenda nĩ thogora wa thĩ wa irio na indo ingĩ iria irahutia mũtũrĩre wao wa o muthenya. Hatuna haraka na nyumba juu kila mtu analala kwa nyumba. Tuko na haraka na chakula na masomo. Mtupunguzie ushuru, watu tunaumia. Tuthondekete ndereti nĩ karatari housing bill. How do I tweak a finance bill? To the whole housing levy is just one clause. They ni wa bill na kuna clauses nyingi muno jega na itakoretwo ciina tofauti hiyo nyingi. Kũngĩna kuo kamĩtĩ ya budget na ũgai wa kĩgĩna iria tongoragio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩgĩte na gĩikaro na minister wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u agĩtarĩria ũrĩa kĩgĩna kĩa budget ya mwaka ũyũ gĩkũgayanio na kũrĩa mbeca ikuma kũnyitĩrĩra budget ĩno. Na njĩra nguhĩ mbeca iria twĩkĩrĩte nyingĩ nĩ maũndũ-inĩ ma gĩthomo tukihete 27% ya budget ngima bilioni 604 na mbeca icio ciothe irathie maundu-ini ma gukorwo tuki operationalize JSS ni wamenya ina capitation kana ni turahe o murutwo mbeca na ni twikirite mbeca cia gukorwo tukiandika arimu eru ohoro-ini ucio wa kwagiria githomo. Ndĩndĩ Nyoro augĩte kĩgĩna kĩrĩa kĩnene kĩgairwo ũkũria na ũthii wa na mbere wa bũrũri honge-inĩ itiganĩte. Thutha wa kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ kĩgĩna kwĩnĩkĩrĩria kuoya mawoni ma mũingĩ megiĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ na mwaka ũkĩte, rĩu kamĩtĩ ĩno ĩkũgĩa na cikaro na minista wa kĩgĩna Profesa Njũgũna Ndung'u hamwe na rũhonge rwa KRA gũcirĩra imwe cia icunjĩ iria Akenya marĩ na thĩna nacio ĩndĩ ciahota kũhutia bajeti ĩrĩa ĩraharĩrĩrio na gĩkĩro kĩnene. Ngĩribotera iNooro TV kuma nyũmba ya mĩcemanio ya KICC gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.
Ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi nirwo WHO rugite eka milioni mugwanja turuma kenda nicio ihuthagirwo uhandi-ini wa mbaki thiini wa mabururi igana rimwe ria 24 gukirikana gitaro-ini kia Afrika bururi wa Kenya niguo wa mugwanja hari urimi uyu. Na riri bururi wa Kenya unyitane na mabururi mangi thiini wa thi gukungwira muthenya wa kuhurana na unyui na uhuthiri wa mbaki. Ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi nirwo WHO rugite andu milioni 8 nio makuaga o mwaka kumana na uhuthiri wa mbaki. Kate Muthoni no haririe riboti ino. Andu matanyiheire milioni 349 nio marerikana magumeirwo ni thina wa ng'aragu thiini wa thi na nikio itemi-ini ria kuongerera muigana wa irio iria irahandwo. Ruhonge rwa WHO ruhuthirite muthenya wa kuhurana uhuthiri wa mbaki kuria andu mahimbirie urimi wa irio itiganite handu ha uhandi wa mbaki. Kuringana na WHO makiria ma eka milioni 7.9 nicio ihuthagirwo thiini wa thi kuhanda mbaki, undu uria ni ugwati kuona uhuthiri wa mbaki ukoretwo ugicungiriria ikuo cia andu makiria ma milioni 8 o mwaka. Kuri na mundu mwe turutithanagia wira nake aingiririo horo ucio akigia na cancer njuru muno mumero ukiura akirutwo voice box na maundu ta mangĩ ta macio angĩ tugicemanitie nao mahuri mao ni mathukire angĩ tugacemania na riu kuguo ni tukoragwo tugiteithĩrĩria andu aitu matige gukorwo na uhoro wa uhuthiri wa mbaki na nikio muthenya wa umuthi turauga kaba tugikuria irio handu ha gukuria mbaki. Mabururi igana ria 24 nimo mahimbiritio urimi wa mbaki na njira nene gukirikana gitaro-ini kia Afrika. Mabururi 30 nimo mahimbiritio urimi uyu kuria bururi wa Kenya urerikana gukorwo namba 7 hari mabururi maria matongoretio urimi-ini wa mbaki. Andu ni matige kuhuthira mbaki tondu ni kuhenio tondu mbaki tirio na ti dawa ndi andu makihuthagira niki no mahuthagira ni undu kuma mundu aingira gatari irima riria ritari na undu wa kuma ginyo cia kuma. Guku bururi-ini igongona ria kuhurana uhuthiri wa mbaki riratabanĩrio kaunti-ini ya Bungoma tondu ni ererikana ikoragwo itongoretie urimi-ini wa mbaki. Muingi ni uritio teanirie urimi wa mbaki no himbirie urimi wa irio iria ingiteithĩrĩria kuhurana na ng'aragu. Ngiribotera iNooro TV njitagwo Kate Muthoni. Thengio muno Kate Muthoni ni undu wa riboti ono thiete na mbere na kwirorera mohoro ma iNooro hwainĩ. Tukoba tuikire ukinya hau tukinyite na undu wa thenge metabuni twacokereria na riboti makiria. Could have been done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Story, not to suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni iria tongoretie hari uthondeki wa mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati ma mithemba mingi ma gikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Niguo gwetia order yaku tucerere showroom-ini itu mwena wa Roiro tauni kana utuhurire thimu 0111050700 na uhokenerere utungata wa kurehero mabati maku hari uri kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Sasa unaweza jishikia sachet fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Warembo, ni nini
muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Nunua Nice and Lovely body lotion. Transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothed. Na fragrance nayo. Wacha tu. Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's #1 body lotion. Ajia gukinyanĩria kiroto gĩaku na kuingira Tibbs College Thika. Tutongoragio nĩ wendo na tugakũhe kũndũ kwega gwa gũthomera. Na kĩo gĩthomo gitu gĩgũteithagia wone wĩra na ihenya. Nĩ wĩharĩrie kũhĩmbĩria mĩkĩre gũkoraga nĩguo ũgarũre mũtũrĩre waku o hamwe na mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Ingĩra Tibbs College ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ njĩra ya rũciũ rwega. Jitagwo Kinywa wa Iratu kuma Maonalat Limited. Jitagwo Martin Kamau kuma Farmboard Ventures Limited. Zakaria Kariuki Dirangu mwene kampuni ya Vavent Properties Limited. Jane Bayu, team leader here at Tamara Realty. Dominic Duku, murugamiri munene wa kampuni ya Home Point Investment Limited. My name is George Washiri, the CEO of Divenco. Fred Kahura, Director, Golden Dreams Land and Properties Limited. Jitago Engineer Waweru, Director, Vinkley Real Estate. I am a member. And I'm a member. I am a member. Nithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thogora-inĩ wa mĩgũnda. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investments. Mati neda tekera ele ari keva neda tekera Ndira mwera mure yo chanjo Mati no kona ni so ya tumia tekajyo kiara boss nyongera kama sara 36 liters wa ulidhani na shilingi 50 iso na giri mana manana mweli ubona shilingi 54 tukataga chongera kama sara Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Mwako ugemaga ni mabati na magikorwo me magutura na makorwo na thogora mwega. Capital Mabati ni makoromboetie twina design na marangi mwanya mwanya na ni mahitukie ni KEBS. Wagura ukaheo warranty ya miaka 15. Twina Capital Box Tile, Roman Tile, Brick Tile, Zen Tile na Corrugated Tile. Igirira order yaku kuhitukira 0711 082 910 0711 082 910 kana ucere showroom itu haria Spa Mall Thika Road na ni ukureherwo mabati o haria uri. Ningi twina mubango wa lipa pole pole na ni guthondekerwo mabati kuringana na size area urenda. Jenga na Capital Mabati. Mahira, niki ureka? Guku nikuo guthondeka maundu. Niki? Urathomera niki? Ona ndohotanaga na mathina maku. Kimondo kiu Prithivi nikiendete Prita. Nigikomuhikia. Mahira. I tear and take off the used multi pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. tugakwamukira o ringi mitambo-ini tuthie na mbere na mohoro. Tukira riboti egie urimi kuria minister wa urimi Mithika Linturi amukirite tani 34 cia fertilizer kuma bururi wa Russia. Linturi augete thirikari iri na itanya ria gutigirira ati bururi ni wehunia irio na koguo fertilizer ino egukinyira arimi na thogora mubashirire. Karo Kenyego Mwaura no ina riboti ina. Gicukiro-ini kia mirigo ya meri kia Mombatha nikuo minister wa urimi Mithika Linturi amukirire murigo wa tani 34 cia fertilizer kuma bururi wa Russia. Linturi amwe hamwe na baruthi wa Russia guku bururi-ini fertilizer no yerekeire guthondekwo niguo ihuthike guku bururi-ini igitanywo kuma tani 100,000 wona yathondekwo ringi. After which those fertilizers will be blended according or reformulated according to the Kenyan standards and then distributed among the farmers.
we believe that it is a major effort to address the issue of hunger and malnutrition. Linturi augite fataraitha no ikwenderio arimi na thogora mubashirire matũra-inĩ. Those efforts should never go to waste, and that is why I am assuring the country that we want to get to a level where we will be able to be food secure, and we will only be able to get there with the participation of the good people of Kenya and everyone, because if we were how to participate, we will be able to significantly bring down the budget, food budget in deficit in the country. Itanya rĩa thirikari nĩ kwandandũra ũrĩmi nĩguo bũrũri ũhote kwĩhũnia irio imera-inĩ ciothe. Ngĩribotera iNooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. Kongena kuwa kamĩtĩ ya kũharĩria thigũkũ cia thirikari yugĩte atĩ meharĩria maikĩrĩka rĩa 60 ma mambura ma madaraka marĩa magatabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Moi kaunti-inĩ ya Embu magĩtongorio nĩ President William Ruto nĩ marĩkĩrĩru. Magĩthũrima meharĩria ma ndagĩka cia mũthia ma mambura maya amemba kamĩtĩ ĩno maugĩte mĩrango ya kĩharo kĩa Moi ĩkahingũrĩrwo mũingĩ kuma thinacara cia rũcinĩ na mĩtaratara yothe ya kũgacĩrithia ũgitĩri na gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ ũgatunya igongona rĩrĩ ũgemu warĩo nĩ mĩgathĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Waweru wa Nyambura na riboti makĩria kuma kaunti ya Embu. Ĩno nĩyo mĩhang'o ĩrĩa yatinda kĩharo-inĩ kĩa Moi kaunti-inĩ ya Embu, o mũndũ arĩ ihenya-inĩ rĩa kũrũnga mwaro wake nĩguo kĩĩranĩro gĩa gũtigĩrĩra atĩ ikereka rĩa 60 rĩa mambura ma thigũkũ ya madaraka gĩekinyanĩra hatarĩ na gatithio. Tũkenete mũno mũndũ wa madaraka gũka gũkũ gwetũ Embu, twĩta athaki a ngerekano na aini na acani kĩnjumura nũndũ maũndũ ta mama tũrona gũkũ tũtiana mona tũmonagĩra TV-rĩ tũmonagĩra nakuo tũkarigwo gũkũ nĩkũ. Tũramainĩra wega nyĩmbo cia gĩtamanduni cia kĩmbere iria ciainagwo nĩ athuri akũrũ tene na nĩnona ĩrĩa twathiĩte Naroko ĩno nĩ mbega gũkĩrĩa twathiĩte Naroko nondũ ĩno ĩbarĩrĩtio kabisa. Ĩno nĩ thigũkũ ya mbere ĩrĩa President William Ruto aratongoreria nja wa mũciĩ mũnene wa Nairobi na ya kerĩ gũtabanĩrio mwena wa irathĩro rĩa Kĩrĩnyaga, na uge wa mwaka ũyũ nĩ gwaka bũrũri kũhĩtũkĩra thothaitĩ na ikundi cia wĩteithie ũndũ ũmwe na kũrũnga ũrĩhi wa magoti. Igĩthũrima ndagĩka cia mũthia cia meharĩrĩria maya, kamĩtĩ ya gũbanga thigũkũ cia thirikari yugĩte atĩ nĩ ĩiganĩire na moimĩrĩra ma kĩo kĩrĩa gĩcenjetie ũthiũ wa kĩharo kĩa Moi. In a record 15 weeks at a cost of 476 million shillings, we have been able to completely transform the face of this facility. Riboti ĩyo ĩgiĩ meharĩrĩria ma mambura ma madaraka nĩ tũgũkũrehera na njĩra ndaya wona ciehanda thaa 3 kuma kũrĩ Waweru wa Nyambura ũrĩa wĩ kaunti-inĩ ya Embu. Na ningĩ mũthenya wa rũciũ tũgakorwo kuo na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Waweru wa Nyambura agakorwo kũrĩa kĩharo-inĩ, ithuĩ tũgakorwo gũkũ studio tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaũra maũndũ matiganĩte. Tũikĩrie tũracokereria kahinda gatarĩ haraya. Is bad breath getting in your way? Freshmed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try Freshmed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Ene ke muretha tondu ndacemania na inyuĩ na ũgũkĩanda rĩu ningĩ twacemania haha ona ngirithi ya maru ndĩgũgĩthira. Hihi andũ tũngĩgũra brot na tũheo title na ihenya. Yes, ũkainga muonie gwa Top Care. Karibuni. Gũkũ Top Care mũndũ wothe ũgũrĩte broti kuma phase 1 nginyagia phase 40 nĩ ahetwo title. Nacio ici nĩ title cia phase 41 ĩrĩa tũrendirie. Namo mathogora-rĩ tũtinangĩtie tũtigĩrĩre we nĩwe gwatĩra broti. Rĩu nĩ tũragwĩtĩra mũgũnda witũ mwerũ Juja phase 43 ĩrĩa tũrendia 695 na kuo Joska phase 11 tũgakwenderia 480,000. Tucerera Ruiru Town Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũgitĩri. Warembo,
Ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Nunua Nice and Lovely body lotion. Transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothed. Na fragrance nayo. Wacha tu. Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's #1 body lotion. Wewe riragĩria Mũgũnda Prime. Dhahabu Land Limited mena project ijeru iretwo Dhahabu Mountain View Estate iria iri mwena wa Goveti. Orenderio na cash offer ya shiringi 250. Ukiriha na installments uraigerera deposit ya shiringi 50. Balance ukariha o kahora kahora. Buku broti ya kuomuthi kuhitukira namba ito ya thimu 0707 177 177 na no share wa afisi shito Dhahabu Greek Towers Roiro kana Elika Plaza Thika Town. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit uria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Ni tuya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Samani kabla nigundue Ndikani College nilikuwa natengeneza band offering. Yani ile sakura inaungua ama submarine sakura imejazwa masuvu, lakini tangu nigundue Ndikani College ile mambo ya hospitality wako sawa sana. Hebu ziangalilie kwanza hizi keki, na sio keki peke yake, tuko na all types of hospitality matters. Advantage ya Ndikani hawana kosi nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hii yote ni beauty. Hapa Ndikani College is all about training beyond the obvious. Hey, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Ndikani College. Migũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu tũrakũrehera Excellence Park. Gũkũ nĩ Thika Road na nĩ haha Juja. Broti ici ihutĩtie Thika Super Highway. Na broti ici hena cia kuota na cia wanĩithobanĩka. No nyitanĩre na ithuĩ mweri 3 wa June rĩrĩa twĩna site visit nene gũkũ. Broti ici nĩ ateithĩrĩrio kũrĩha nĩ KCB Bank. Cirendio milioni 2 na ngiri 500. No urute deposit icio ingĩ tũrĩkanĩre. Tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82. Arenda kwanĩrĩra kũrĩ andũ othe. Brita nĩ mũtumia wake. Eno family ngũmĩconorithia ũrĩa matarĩ mona. Ithe wa Mobi. Kumagara mbere ya gũitĩrĩria maĩ rĩngĩ. Mũtumia ũtarĩ mĩtugo na harĩa hanini. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Twacokereria riu twatwara iharo-ini tukumenyithie gukuria maundu maikaire. Rogers Kiyeng kuma itora ria Mauti gicigo-ini kia ubunge kia Njoro kaunti-ini ya Naikuru niwe muhotani wa kiumia giki giothini gia Kaende Jackpot rungu rwa shabiki.com. Kiyeng uria ni mutwarithia wa nduthi ahotanite ciringi 500 thutha wa kuratha mibira 12 hari mibira 13 mbeca iria augite kuhuthira kugura nduthi ingi niguo kwandandura wira wake. Uria waratha mibira meigi hari 13 niwe uinukagia uhotani giothini gia Shabiki Jackpot. Inakuanga real na inasaidianga sana, na naambia washiriki wengine washiriki kama Filifio mini fanya hii pesa 500,000
nitanunua pikipiki, ile pesa itapaki nitumie kwa matumizi ya nyumbani na niweze kusaidia hata hao wengine wadogo. Wakenya zaidi wanazidi kushinda ndani ya Kaende Jackpot na shabiki.com. Kama Rogers hapa kutoka Nakuru siku ya leo ameweza kwenda nyumbani na 500,000 Kenyan shillings. Pia wewe hapo waweza kuwa mshindi wiki ijayo na the guaranteed $500,000 ndani ya Kaende Jackpot. Kucheza ni rahisi. Nenda kwenye M-Pesa menu yako, weka paybill number kama 290063, account number weka KJP, kisha weka 50 bob kama amount, weka pin yako ya M-Pesa kisha tuma, na unaweza kuwa mshindi wa Kaende Jackpot wiki ijayo. Na kuma kwiharo-ini mwiroreri hau niho tugwikirira gaturumo mohoro maitu ma iNooro hwainĩ no tutinainĩkĩrĩria maria mothe tuma namo mangi kumamukira una cihanda thaa ithatu ari hamwe na ndereti ya Ndurumeni. Njitagwo Mũriũki wa Mũchoki, tuma hamwe na Wangari wa Macharia ari mumemerekia witu na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko. Na niĩ njĩtagwo Gathani wa Njihia, thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ.